to ni mundu ndatwarite mathiko murata wakwa kwao mucie riu mamuthuri ucio na mundu tari mukuru uguo to mundu wa miaka 47 kirio muthuri no ni kuga ni gikuo premature kia waganu na ni undu wa kiroro kia mutimia na ciana agakorerwo ni mango akua riu muthenyo wa mathiko to niguo ni ndagithiete andu a Ngai magegania mari manene muno tondu ithanduku ri hau andu marigiceirie we guguka njogo na mwera ceumaku igoka igakinyaniro hau ithanduku-ini tondu ni roho na murenda kuonio roho muru uri uhuthikite zigoka cigakinyaniro hau igakinyaniro hau na igacoka igathie o hau hagoka ngui itengerete muno no kwa bahati igioka kugwa irima thiinie ikaguthwo iteke yoka no menye ngui njiguaga ni roho wa umaraya ucio roho wa umaraya riu mundu uyu na ngui ino ikaguthwo iteke ni andu na ndikuhurwo mateke ta matatu ni rimwe tu igakua o rimwe tu igakua rimwe niguo naguo horo wa njogo ino na mwera to ni roho muru na ni ironania roho ri uhuthikite nigetha muthuri uyu atuike ni athiukirine ni roho wa umaraya koguo njogo ere nayo ni undu wa kweheria magigi mau giikaro kiu njogo na mwera uria igagitengerio igatigwo ni cianyitwo stiagirwo gutigwo itigotigwo onacio ikoragwo na itiguthinjwo koguo ikoragwo guitwo nacio igathie igagithikwo irima riacio Yes, karibu sana muthenya wa muthi platform ino Ngai atuhete ino turathimite nayo Saimo KTV riu ino ni TV na Ngai ni amitwite TV na ni tugwitikio guo muthenya wa muthi ndiguku na twina Apostle Manoa man of God muthuri ndete muno na ni nyonaga ni endete Ngai na ni arimagira uhoro uyu wa Ngai na akautungata Paulo akimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro rotura na ni uhoro wa ma kuhunjia uhoro wa ma na kuruirira hau niho ngukaga Apostle amen ni nyonaga ni uruagirira uhoro uyu muno na nduruagirira na mwiri na thakame uruagirira na kiugo kia Ngai amen ngakenio muno ni undu ucio ni undu waku na ni kio wonaga ngikuhe platform ya guka guku warie ringi andu no bakorwo maki expect njite ahunjia nene muno aria meigweta no riu ri na ni Ngai he kaundu andeithirie nako na tigukiuga ati ni gwitia kana kiri no riu hakiri uria ndoraga nani niguo ndarora undu ucio ndona ni urakinyanira maitho-ini makwa ri na ndaigua ngoro yakwa ni umanira na yaku ri ngamenya muhunjia no tutwarane nake thabari nikio wonaga ngikurehe ti ati ndia na approach ni ahunjia nene muno makanjira Saimo ni ngwenda uhe kamweke njuke kunjarie ciugo ciganona no tondu undu wothe twikaga ukoragwo umite ngoro-ini thiini ukigwa undu ndirauma ngoro ri ndugitindanirira naguo yes so karibuni sana asante. Apostle atana tugeithia witikire ngwenderie broti dinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing dina broti ria ngwende tugikwenderia cia mwena wa Kathiani broti cia 50 by 100 hau Kathiani town ci hakuhi na Rami ci hakuhi na town ndukariganirwo broti ci ndatangathire last week uguo ni kuga ati ndigitie broti nini muno I have very few plots ogwa gikoro wi hau na ni ukwenda kuigithia na project ino ni broti ci handu hega cia 50 by 100 cihutetie fara ya kuingira mugunda kuma Ramini ndungithie makeria ma mita 200 town ya Kathiani ni nene hau town ni ngugama tugithie town iyo ya Kathiani broti ria ndendetie mbere muno hau ta hakuhi na town ira ciari hakuhi muno ngwiciria ndendagia kindu ciringi 90 or 109 but right now Kathiani town broti ni 500 600 kundu guku ni gukurire arata akwa ndiwe mwendaga ndimwire uguo nginya ri aria mutaigithagia
kundu guku gukurire kuguo othe kwendetio ni makambuni matinangitie broti agikuyu magurite broti kuu o we wigikaraga hu kiuga ku ni ikamba-ini ndingithi ndakwira atiri ugathie kuu muthenya umwe na ndimwiraga taru he hindi ndacerete na haha Kitengera na handu twitaga Isinya andu mogaga kuu ni Maathai ndakwira tha icio ngithi Isinya kuu broti citihutikaga ona kuria ri miaka 2-3 iguka ukaugaga sai motangathaga broti ngauga ni ikamba-ini ku broti ugakoraga cikiuma milioni ma mbeca tiga gweterera hindi iyo uratha ici broti turakwenderia 140 broti cia 50 by 100 kundu gwakana wikare na family yaku na ciana ciaku kundu barabara cienjaga biu kwina thitima na mai niki kingi urenda migunda ikumiaga biu niki kingi murenda aratakwa na broti nginya ni uraheo mweke wa kurihana kindu twitaga installment ukaigirira 50 balance ukarihana mieri 3 wale hana installment ile cio kagiriga na 60 mieri 3 ndungihota kugura broti wake kana hiyo giakire mamu wanju to koikaraga mukomboro ndumuguriraga broti kagiriga na 40 umwakire kanyumba ona akorwo no ka mabati kana kabangaru akikorwo wina uhoti umugurire tu broti twiri umwakire kabangaru kega hau ucoke umugurire tu gukona tufurire arithagie kuu ugukorwo wikite undu wa bata muno 140 Kenya shillings ugakorwo wina broti na tutiri na nyingi na oho ndimuririkanie muthenya wa Thursday tariki 10 mweri wa 10 it is gwakorwo kwi holiday na muthenya ucio kwina site visit mundu ukwenda gwathie site muthenya ucio kuona broti aikorwo yuko Kenya no wende gwathie site kuona broti icio oya mweke uyu aikorwo wina nja na wi mundu ungituma wanyu wi guku kana murata waku mutume muthenya ucio na angikorwo wina nja kana wi kunena nduri mundu wa gutuma ngwiraga ndi hande ni undu waku ni maitho maku ndigakuhingisha ngwiraga platform ino ni nene gukira kambuni icio ndutaga wira nacio na ciaheire wira ni undu wa kuona platform ino uguo ndingitikira kunina platform ino ni undu wa kambuni ingi ati nguhenie ni ndi maitho maku ngukwira uma uria wikuo akorwo mugunda wi kunene ni ngukwira wi kunene uguo uhurire thimu ngubuke broti nawe kwire makinya mario kuhuthira kana uhurire kamori actually he's a very nice guy wigire na broti namba ya thimu ni 0715999909 iyo niyo namba ya wofici kuku gwa tayari wofici cia ucikoragwo ci haria Thika building twitaga Mco Plaza building ukigira Thika ngwiraga hestage yetagwo Gatito hakuhi na petrol station ya Shell Mco Plaza building ye hau na niyo building ire hau nene muno Mco Plaza building third floor room 302 ni ku office ya tayari cire na ni no hurire na 0724333313 twaranirie na ni ngugutwara wega riu mwitikire tugeithio ni Apostle Manoa na ni njui ni aturehera maundu mega muno muthenya wa umuthi tumuthikiririe ni muthuri mwega tutawuragira nginya iroto na ndio kana andu aya ni maririkana kuria arutire kiheo gia gutawura iroto Apostle tondu ni twacite rugano rwaku muno no kinjira ni Ngai waku wehingire wajire wehingire ki ndahingite miaka 3 na wahoyaga miaka 3 na nuthu uhoya urokaga kanitha ni guteithio ni Ngai nginya kundu wanjiraga wenda akurio ni ngui ngui kundu cingiandeire ciiganaga njau Ngai agikuhonokia Ngai akihe uhonokio niguo ngiaga gukorwo ni ndaingira magerio-ini yes koguo ni undu wa hinya uria wa Ngai Ngai agituma ndure nginya umuthi na agikuhe kiheo kingi na kiheo wahoya mutumia wari murwaruku andu Ngai maundu mau gwicira ni ndimaritie platform ino niguo na gwiciria ugicokana kuu thutha no akumona ni akumona na ni ngwikira link iyo haha ni ukumikira niguo nigetha mundu angienda gucoka thutha no ko kuri mundu gukinyona ria mbere kana ungiura kinyonete o ica ikuhi agicoke thutha niguo akirutio horo bara nginyo niguo nigetha amenye uhoro umaga kuraihu niguo na ni uhoro wa muoyo andu ane mwe nginya wikitio mochari andu aya no kero no akua matiwe maundu mau wega na gwiciria links icio ni magucoka na kuu thutha na ni wega kugweta uguo nigetha mone haria tumite very true turutitwo kuraihu ni mwene riri niguo koguo Ngai ni mwega na ni mwihokeku niguo na ni ndakena ni gucoka gikaro giki ringi na nigetha ngoga ya wega wa Ngai ihote guthie na mbere na nigetha kugia maciaro mariganite na kwirira na maciaro mariganite na kwirira ni mari thogora naguo thogora no nginya ukorwo hari kindu giothe kiega na kindu giothe kiega no nginya gikagia thumbi koguo andu a Ngai ndacoka gikaro giki hindi ingi ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani na tuikare uhoro-ini wa Ngai ni tondu niguo tweteirwo na niguo tuguturira tondu niguo uri na muico
uria wa kihoto koguo nie ngoro yakwa ni njega na mwathani no anjikaritie na no ngikihurirwo thimu ni andu aingi muno tukahoya hamwe aria angi tukonana ona aria angi tukagia uhoro wa kwihinga angi ona uhoro wa kumenya ugi wa Ngai uria urutaga wira he maundu mangi maritu muno ringi manyariraga andu mana hoerwo ringi kundu kuingi na maundu mangi maingi na ringi mundu akona undu ucio ndurakinyanira no ni kuri ugi wa Ngai uria uhuthikaga uhoro-ini ucio wothe muritu makeria Ngai akeonania tondu Ngai nake ni ahuthagira ndungata ciake kuhitukira wendi wake na muthenya wa umuthi we wi hau ni nyendaga kwaria uhoro wa roho tondu roho wothe ukoragwo umite kwi Ngai roho wothe no roho muru roho moru roho wothe mwega umaga kwi Ngai no roho wothe moru umaga kuri mucukani niwe mumaitha na niwe shaitani na roho moru ni uhuthikaga muno guku thi tondu wonire mucukani agikurukio thi ni gwakairwo kana gugicakayo gukirwo mucukani ni aikurukio kuri ariu aithe witu na aria aithe witu ati kwagire mushayo gukigia mushayo na kigiriko kinene to ni kuonekire mundu ucio kurioka oka riu nigetha ng'ondu ciothe cia Ngai acigerie njira ya muro no naguo hoti wa Ngai ni urumagirira andu ake ona kuri no ritocio Ngai agatuma kiugo giake giture kina riri na Ngai agatuma kiugo giake giture kiendekete na kiri no hotani koguo andu a Ngai roho to maroho ni mamihiriga meingi ni kuri roho wa Ngai na roho wa Ngai utumaga maundu maria mega mothe mahotekeke na nikio tuhoyaga kuhitukira roho cio wa Ngai na kuhitukira ritwa ria Jesu na kuhitukira uhoti ucio wa Murungu naguo roho wothe muru ta roho riu uyu wonaga to maroho ni mihiriga meingi ta uno ne mundu ena roho wa umaraya ukore mundu ucio aratharia nginya ta ngoma gutharia fiu agatharia fiu akageria kwirira kuhoerwo agathie ihinda agekora ninge o hindi ingi akageria ninge kwirira hindi ingi kuhoerwo riri ringi agatua mikwa ucio ni roho muru na ni roho muru umite kwa shaitani roho wa ucio ni roho muru wa umaraya na roho wa umaraya ukoragwo ri wa kunina na ukaga kunina cikaro to taru muthuri wothe kana mutimia angeingira njira iyo amenye giikaro giake ni mucukani ukionete no kite na gikiro kiu nigetha giikaro kiu kiharagane tondu andu acio no nginya marirwa na kurwa kuria nikuo shaitani arahurira hi uria wiguaga shaitani athekaga nginya macakayaini nginya mathiko-ini koguo roho wa umaraya ni ugeraga ngero nene muno na niguo ninaga micii iria meingi roho wa umaraya nikio kiambiriria kiria kinene kininaga micii na ndari oguo to hari handu ndirari mathiko muthuri mwene kuu akanina miaka 7 atari ainuka miaka 7 ari na timia aturaga ena thina muingi ariraga ciana niguo agakigeria ikiro ciothe iria ciana ciake itekunyaririka nacio ne thina na igathoma koguo agakorwo na ihinda irito na muthuri uyu ari o muoyo tondu muthuri uyu ri anyitirwo mateka ni roho wa umaraya na gukuruguru anyitwo ni roho ucio ari o kou ligakori rehi itio ikanire kanire uruwe no gugwitwira to muthuri uyu hari hinya uria watumire atwike ne yakua haya ni agukua murimu wiho muriku murimu murito utatenguragwo muno onoko riu no akiumerire riu no umerire no aumerire no munyakane ate mutimia ucio ri Ngai akamugitira ni undu wa ciana ici ciake na ni undu wa gukorwo
nĩ arahoya Ngai na nĩ ciana ici ciake Ngai akaigua tha rĩu mũthuri ũyũ ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania nĩ ũyũ tondũ roho wothe mũũru nĩ wĩyaragia na nĩ wĩkaga nginya ciĩko mũthuri ũyũ agĩthikwo tondũ nĩ mũndũ ndatwarĩte mathiko mũrata wakwa kwao mũciĩ rĩu ma mũthuri ũcio na mũndũ ũtarĩ mũkũrũ ũguo to mũndũ wa mĩaka 47 kĩrĩ o mũthuri no nĩ kuga nĩ gĩkuũ premature kĩa waganu na nĩ ũndũ wa kĩroro kĩa mũtimia na ciana agakorerwo nĩ mangũ akua rĩu mũthenya wa mathiko tondũ nĩguo niĩ ndagĩthiĩte andũ a Ngai magegania marĩ manene mũno tondũ ithandũkũ rĩ hau andũ marigicĩirie gũgũka njogoo na mwera igoka igakinyanĩra hau ithandũkũ-inĩ tondũ nĩ roho na mũrenda kuonio roho mũũru ũrĩa ũhũthĩkĩte igakinyanĩra hau na igacoka igathiĩ o hau hagoka ngui ĩteng'erete mũno no kwa bahati ĩgĩũka kũgwa irima thĩiniĩ ĩkagũthwo iteke nĩ roho wa ũmaraya ũcio rĩu mũndũ ũyũ na ngui ĩno ĩkagũthwo iteke nĩ andũ na ndĩkũhũrwo mateke ta matatũ nĩ rĩmwe tu ĩgakua o rĩmwe tu ĩgakuo rĩmwe naguo ũhoro wa njogo ĩno na mwera to nĩ roho mũũru na nĩ ironania roho ũrĩa ũhũthĩkĩte nĩgetha mũthuri ũyũ atuĩke nĩ athiĩ ũkiri-inĩ nĩ roho wa ũmaraya koguo njogo ĩrĩa nayo nĩ ũndũ wa kweheria magigi mau gĩikaro kĩu na mwera ũrĩa igagĩteng'erio igatigwo nĩ cianyitwo itigũtigwo o nacio ikoragwo na itigũthĩnjwo koguo ikoragwo gũitwo nacio igathiĩ igagĩthikwo irima rĩacio rĩu iraitwo nĩgetha roho ũyũ gĩikaro gĩkĩ ndũkananyite mwana ona ũmwe ona kana mũtimia ũyũ na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngui ĩno ĩragũthwo iteke ĩgakua nĩ kuonania roho ũcio mũthuri arĩ nacio warĩ roho warĩ na hinya mũingĩ na nĩ roho wa mũnyarirĩte ihinda inene koguo haroneka indo igĩrĩ cioka igeka ciĩko na ĩrĩa ĩngĩ nayo Ngai agateithia ndĩgakĩgwe irima mũndũ ũyũ akamĩgũtha tondũ ĩngĩakĩgũire irima hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩgwa irima nĩ kuga atĩa no ĩrĩthikirwo ĩgũthikwo hau irima no rĩenjirwo rĩngĩ nĩkĩ tondũ rĩu ũndũ ũcio wĩna magigi ũndũ ũcio wĩna magigi na nĩ ũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru koguo maroho nĩ marutaga mawĩra na nĩ mokaga makeonania na nĩkĩo wonaga nĩ kũgĩa nginya roho wa thirĩ ũgakoraga we nĩ ũrutaga wĩra no mathirĩ ũrĩ maingĩ mũno mbia ciaku ona ndũngĩhota kũheana kĩrĩra gĩacio ona ndũngĩhota kuonania nĩ atĩa wĩkaga mathirĩ gũtirĩ kapu geke ũtakombete thirĩ ũyũ ũgathiĩ ũrĩa ũngĩ ũkiuma apu ĩno ũgathiĩ ĩrĩa ĩngĩ ũkiuma harĩ ikundi cia atimia ũgathiĩ kũrĩa gwa Shairoko ũgakorwo we thĩinĩ waku roho ũrĩa ũraria nĩ wa thirĩ koguo wĩna thirĩ ndũngĩona thayũ koguo nginya kuoya thimũ ng'eni ũraigua nginya ũkĩinaina nginya meciria maku makarwara tondũ thirĩ nĩ wonire ũrĩa watũmĩte mũtimia wa kũrĩa Sarafathu one ũritũ ũrĩa onete wa ciana ciake ikĩenda kwendio koguo ũgakorwo kwĩna roho wa thirĩ na roho wa thirĩ kwĩruta thĩinĩ waguo no ũkorirwo wĩna ũũgĩ mũnene wa Ngai no hoerwo na ũũgĩ tondũ roho ũcio nĩ ũthiaga ũkagĩa thakame-inĩ nginya ciana-inĩ ciaku
koguo roho ri ugakora ginya ciana ciaku ni ciatuikire ona cio cia mathire riu mugakorwo ni mucie wa thire koguo kwanyu ni roho wa gukaga gutahwo ukarituha na roho wa kunyariragwo na roho wa thire utumaga ona ungeiga wira ucio waku no uritoma tondu no urikorwo ukiriha mathire koguo wira uyu ona wageria kuhuhiriria no urikora ndaika ya muico roho ria no atuma thiri uria utuike ni wa huka niguo koguo mundu ri roho wa thire ni agiriire ahoerwo na ugi wa Ngai nigetha roho ucio no hoti ucio uhote kumwehera tondu ni roho moru wa kinyaririko na andu a Ngai niho ndimwiraga kwi maroho mihiriga maingi muno niguo na maroho maya ri maria maingi ni maria manyariraga andu na kinyaririko kinene na niki ukoraga no uthie ginya tariu andu aria mandikagwo thiini wa kindu gigwitwo mawira ni andu ana guku maumaga India kwenda kumagweta muno ugakora andu acio ri ahindi mundu akiingira thiini wa wira-ini wake ni ugukora mundu ucio amba kuingira inywe mutari kuo tondu mundu ucio heigo ngona ekuruta aya ni riu hau ri hau ndi muira tondu ni nyendetie ngari muno na ni ndathi na ndihuconoka ngiuga uguo niguo ni ndathi ya ringi gutwara customer Mombatha kwendia ngari ringi mugakinya showroom tene tondu mugukiumite Nairobi mwakinya hau kindu thaa 2 ri mwene showroom muhindi ri ringi arioka kumehingura thaa 4 akamukora hau kana thaa 3 no na mungikorwo mwi customer igana rimwe niguo mutingiingira atari aramba kuruta igongona riake kuingira kure office na gutire mundu uguo ni igongona athia kuruta ni igongona arutaga na igongona hindi ciothe no nginya hahuthike roho koguo roho cio to umite kuria kwao uguko naguo guku bururi uyu na nikio urona hatire mundu ona ungi ungiendeka ho akorwo ari wiki nigetha arie ciugo iria ekwaraniria na mahinya mau na tiko igira kuria office ginya haha thiini ndungiingira gutire handu ungiingira tondu ni kuirigire kuirigeirwo ni roho ria nikio wonaga ona andu aria marutaga mawira kou mundu angiaga kwimenya no inukio tari ona ni undu ahanaga aturaga tari ngombo koguo ugutura wina roho uguthiururukiirie ukuhurite no tumumu no gutura uhana ngombo miaka yaku yothe riu haha no umenyire njira iria ungikaya ungai to wira ni urakienda niguo ukiingira kou ugakorwo wigitite na thakame no ugakorwo wimenyete tondu ni ukuruta wira miaka maingi muno no ugakorwo we wi ngombo ukoima uguo kana ona kiria urimaga ndungikiona koguo indo ici ni urionaga ni uraheo no muico-ini indo ici urona gutire uteithio uroneka ungihota kuonania koguo maroho mayari ni mari mahinya na nikionaga andu aingi ni marutaga mawira ona tokou ona kwa mundu to andu aingi ringi matioi tariu ungithio ona kwa mundu uhuthagira maroho ginya nyumba yake ona kana wira-ini kana wabici ni hari maundu ngeigua matatu kana mana tariu wa mbere no wigue ginya guoya waingira ukaigua no waigua guoya wa keri no wingire wigue thiini waku hari undu waigua ako ni kurio ni mutwe ukaigua ni wario ni mutwe kana thiurura ukaigua no wario ni mutwe na ndukuriagwo ni waigua thiurura ona to ginya mawira-ini mandu ginya ungigathie nyumba ya Ngai wigue maundu mau wigue ni uraigua gunyiriri wigue ukigua gunyiriri wigue no wario ni mutwe na nyumba-ini ya Ngai ndukiagire kurio ni mutwe ni riu ndureke nyambe gutinia apostle kanitha ndathire twititwo kwina kiamuro guki nyamu ino itagwo ufani kana itagwo ya ufani no reke nguire twari kigongona riu
Ndaturirwo nĩ mũtwe thikũ icio thikũ igĩrĩ na ti maheni ndĩrakwĩra atĩ kana kũgathĩrĩria kana kĩ nĩguo kana kũmenereria. Ndaturirwo nĩ mũtwe na ngĩũria mũno nĩkĩ kĩngĩtũma thiĩ kanitha ndurwo nĩ mũtwe handũ hahonere kuo. Wagĩrĩire kũhona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ gĩthima na nĩ gĩthima kĩrĩa kĩagĩrĩru kĩhotete ithima iria ingĩ. No ũngĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba yothe ya Ngai wĩigue ngunyĩrĩrĩ, wĩigue nĩ waigua kĩũndũ kĩa ngunyĩrĩrĩ, ũrĩo nĩ mũtwe, wĩigue nĩ warĩo nĩ mũtwe, wĩigue nĩ waigua thiũrũra, ona wĩigue meciria maku ta matararuta wĩra wega. Ũkona yani we kũu no meciria maku ũraigua ta marĩ manyite mĩgwate. Ũcio ũkoragwo ũrĩ kanitha wĩna maroho na magongona na nginya kũrĩ andũ mũndũ wonaga nĩ anunuha mũno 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 mũno. Ũngĩ akaigua nginya matũ ndaraigua kĩndũ, ũraigua ki, ũgakorwo ũrĩ ũngĩ nĩ araigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩ wathira hinya. Ũkaigua mwĩrĩ nĩ wathira hinya wothe, no kaigua hinya ũcio wathira biũ. Mũndũ angĩigua maũndũ mau mothe ona makĩrĩ o maingĩ nĩ kuga wega thĩinĩ wa ndini ĩyo kana kanitha ũcio kwĩ maroho mahũthĩkĩte na nĩ maroho marĩa ma magongona marĩa makoragwo matarĩ magĩrĩru ma kũgucia andũ, na nĩ magongona matũmaga andũ aingĩ mũno mathĩnĩke. Na ũngĩingĩra magongona-inĩ mau mũndũ nĩ anyitagwo mĩgwate wa meciria. Koguo ona ũkĩona kĩndũ ũkoragwo ũkĩhanyũka kũu ta mũndũ mũingatithie tondũ roho ũrĩa nĩ ũrakũgucia. Na no wone nginya uma na bithi handũ othiĩ ũrĩhĩre mwana ũgakora bithi ĩyo nĩ gũtwara watwara thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Ũgakora bithi ya mbia nyingĩ we ndũnamenya nĩ atĩa gũthire, ũgekora yothe nĩ thire nginya mbia cia karia mweri mũgima ũtũraga ũkamaga, ũgakora ndũnamenya nĩ roho ũrĩkũ ũkũgucirie, ũrĩcokaga kũria raici thutha-inĩ na roho ũcio ningĩ ona waria raici ũgakũbumbaca. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ningĩ marigagwo tondũ wonaga ona no mũgĩcemania na mũndũ bara akũgeithie, mũndũ ũcio nĩ wamuma thutha na mũndũ ũcio nginya kĩrĩa gĩothe uma nakĩo ũgakora gĩothe nĩ athire nakĩo. Ũkĩmenya ũrĩkora ndũrĩ kĩndũ. Ũngĩkageithia mũndũ wĩigue nĩ waganda guoko apostle, ũngĩkageithia mũndũ wĩigue nĩ waganda guoko kana maitho nĩ maga hinya, nĩ kuga wega mũndũ ũcio ena roho mũru na mũndũ ũcio ena maroho mau marutagĩrwo magongona. Na mũndũ wothe ũngĩgathiĩ ona gĩikaro kĩa mũndũ mũciĩ kwa mũndũ wĩigue iũndũ icio nĩ ũracigua thĩinĩ waku, nĩ kuga wega thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ maroho. Na mĩciĩ ĩrĩ maroho ndĩrigaga tondũ no ũkore nginya mũirĩtu wa wĩra kũu agĩkwĩra he maũndũ aiguaga na maũndũ marĩa aiguaga rĩngĩ nĩ aiguaga akĩũmithio mwĩrĩ na aigua akĩũmithio mwĩrĩ wega biũ, mau nĩ maroho. Ona mĩciĩ yothe ũthiaga ona ũngĩkorwo no kũndũ ũkomborete maroho mau ũiguaga ndanoiga mokaga gũkũnyita ũtukũ. Nĩ kuga thĩinĩ wa icikaro icio ingĩaga kũhoerwo we tondũ ndũĩ na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩrutĩre kĩgongona kĩa mĩhianano, nĩ ũgũtũra wĩ mũnyarirĩku thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Ona ciana ciaku ũrĩonaga ona nĩ irarega gũkoma thĩinĩ wa rumu yacio ikenda gũka gũkoma rumu yaku tondũ nĩ iraigua guoya tondũ maya nĩ maroho. Koguo maroho nĩ ma mĩhĩrĩga mĩingĩ tondũ kũrĩ ona mũndũ wĩiguaga rĩngĩ ũraigua indo irombũka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ageria gũcaria agaciaga mau nĩ maroho. Koguo maroho nĩ maingĩ mũno arata Mwathani marutaga mawĩra thiri-inĩ na nĩ manangaga andũ aingĩ mũno ona makananga cikaro nyingĩ mũno. Koguo thĩinĩ wa maroho nĩ marutaga mawĩra maritũ mũno na nĩ nyendaga andũ makohĩga tondũ andũ meciragia atĩ hihi maroho no mahu. Aca ta rĩu no wone nginya mũndũrũme
ukono ni mundu smart na ni muthaka no mundu uyu angithia urwo nguo ciothe umukore nguo yake ya thiinie ni kumaka ungimaka ati tondu gukora nguo yo ihite neri na thiinie gathirite negathira biu na mundu ni arutaga wira na mundu uyu nginya gwake mucii akuigaga wega ona mutimia wake ni ngatha no gathurwa rega ona ciana ciina riri nowe ugakora to heroho uramumithia okay koguo mundu uyu nguo ya thiinie igakorwo ihana macakaya wamita macakaya ihana macakaya ni mundu wanjirire te yake yathirite nginya agithina bara amiguire haha ni yabatire biu ni kwambata to ni roho moru koguo ni roho urathie wambatite ni roho urathie mwambatirire okay na maroho ni mamihiriga meige miguo tondu ucio no roho na ni roho moru moru biu kana ugakoraga mundu ena mbeca no tuindo twa nyumba ugakora ungiingira gwake nyumba urarigwo mundu uyu kana no uria uwi tondu mundu uyu urakora nginya indo ingera huthira ku ni thufuria ingi njuru muno nginya uretigira urona no ikurehere kiundu kiuru mwiri nginya tuti tukurite nginya tuti tuhana ingi cia ndemi na mathathi icho ni roho muru ino nginya cia gutuma thiini wa gikaro kuu kwagera ho mwega tondu no wona nginya micine itu nginya makuo mauonaga makuru ona ndwagiriire andu ana guku micine na guku gwikiraga makiwa makuru ati witirage namo uririini uririini uretira namo maki kotaina pio makuo mau ageire gucina tondu cio ni roho moru ona ndukahe mundu makuo mau makuru tondu already ni urikanitie namo ugakora kondo kari arakomera ni indo icio nguru wonaga itagiriire ni indo cia gutuma kugie roho o wa kieha na roho wa mathina okay na roho ukuingiria nginya hari ciana koguo indo icio wonaga ciothe itari njagiriru ciendaga igacinwo niguo roho cio wothe ukaweheria o tore wonaga nyumba i nguru ni rutagwo indo icio nguru indo icio nguru itagiriire handu wa guciikira nyumba njeru iria nguru to gukiri nguru muno icio ciothe ciendaga ikeherio okay na nigetha roho cio moru ukaunina niguo koguo kuri maroho ma mihiriga meigi niguo tondu cio no roho na ni roho moru pio na mundu ni ageire kwimenya niguo ona inyu atimia ndikwari uhoro wanyu muno no ni twarie ni ageire kwimenya ona wi mutimia edi maroho mau magukoragwo na nguo ta icio na thiini gwage wi bara njuru muno yagwa njuru muno kindu kiuru kimagigi eherera ucio ni roho wa uturia na thina turikite kahana ta githikari maindo mau mothe magiriire kweherio undu wothe wonaga utari mwagiriru mau ni maroho na mako mari magukwananga niguo na nyendaga uhoro uyu andu makagia thiini wa meciria mao mundu akahota gwithuthuria niguo ona undu uria utari mwagiriru ona akeeheria riu we mwene ahoete ngai to ni maroho manyitaga mundu gathigi wega biu magakunyita uria wonaga mburi yohetwo handu ikaria raudi hau ndingehera ikaria ho kahinya ni njohe riu mundu angiohora atia uguo niguo riu mundu akoragwo ohetwo ni mahinya na mahinya ma ni mari uhoti muingi na ni momonitaga andu muno to ni gukora kiundu kiu thiini wa family nene muno koguo mahinya maya ni mendaga ugi wa ngai to ni andu aingi muno mana hoya na ingi makahoerwo no maundu mayo gakora matirahuka ona ni kuingiha koguo iundu icio gakora kwanyu ni mugeragia ona mugacariria na tioru no ugakora gucariria kwanyu gutiri undu ono omwe uragirira niguo koguo ni kuri hinya wa maroho makaga nginya ngoroba thiini wa mici ya andu niguo igatura ihana ciigige ni igatura ina uritu niguo koguo andu a ngai maroho ni mari mawira maingi mathinagia andu na roho no uke nginya wikite undu moru hari mundu niguo tondu he muthuri ndahoire
nĩ ihinda rĩthiangu kũraihu mũthuri ũcio andũ a Ngai mũthuri ũcio andũ a Ngai arata mwathani agathiĩ akagũra handũ ng'ombe agũra ng'ombe agatigia 12,000 ngiri 12,000 igatũma nyarirĩke mũno nowe ndareciria atĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga thĩnĩke na gũthĩnĩka gwake nĩ kũrĩkũ nĩ gũthĩnĩka kũhana kwa ũgũ na nĩ gũthĩnĩka ona kũhana kwa mũndũ meciria make mathũkĩte tondũ mũthuri ũyũ gwake kwarugwo cai na iria rĩatherũkio rĩaigwo iria iria rĩngĩigwo handũ rĩrĩtherũkie nĩ rĩgĩaga kĩrimũ rĩu ũndũ ũrĩa wamũkoraga ũtukũ aumaga gĩtanda-inĩ kĩa mũka ũtukũ agathiĩ acemete ategũkubia agathiĩ harĩa riko iria rĩrĩa agakunũra kĩrimũ gĩothe kĩrĩa kĩrĩ igũrũ akoya gĩothe agakĩnyua aracemana nĩ gwake aracemana nĩ gwake nĩ kũherithio ũcio na nĩ kũgũrũ nĩ roho wa iherithia Ngai tondũ ũraigua nĩ mũthuri auma gĩtanda kĩa mũka handũ ũgethiĩ ũndehere kĩrimũ ndĩe ndareka ũguo he thayũ nĩ roho ũrĩa wa mũthuri ũrĩa ũramũtindĩka wa mbia iria atarĩhire 12,000 cia ng'ombe mbia iria cia ng'ombe nĩ iherithia narĩo nĩguo tondũ nĩ ũraigua nĩ mũthuri na nĩ gwake no arokĩra ũtukũ ta thaa 8 rĩa ciana ikomire na mũtimia na kĩ na arathiĩ acemete no igua nĩ roho wa gũthiĩ nginya acemete athiĩ kũrĩa riko iria agakunũra akoya kĩrimũ gĩothe akarĩa atuĩkĩte kĩrimũ ta kĩo ũcio nĩ roho wa iherithia na nĩ ũrona aragĩa iherithia ona rĩtarĩ rĩa kana nĩ ũndũ wa mbia agire kũrĩha na akeyũmia na nĩ marĩ kĩrĩko kĩega na nĩ kĩonaga andũ aingĩ ona maũndũ mao nĩ maharaganaga tondũ nĩ wagire kũrĩkia kĩrĩko waga kũrĩkia kĩrĩko onoko nĩ ngari wagũrĩte mũndũ ũrĩa nĩ ũndũ wa ruo rwa ngoro ngari ĩyo yaku gũtirĩ thayũ wonaga nayo ũrĩthiaga ũgakora ngari ĩyo ĩhũrire magũrũ mothe na ĩrahũra hatarĩ gĩtũmi ũgakora nĩ ũhutirie ngari iria ingĩ ũgakora nĩ ũthire handũ yatua thibiringi nĩ ũthire nĩ ũhutirie mũndũ tondũ hena ruo rwa mũndũ ũrĩa na nĩkĩo wonaga ona nĩ kũrĩ andũ makaa nginya nyũmba nene mũno no nyũmba ĩyo ĩkamomoka tondũ mũndũ ũrĩa rĩ nĩ agire kũrĩkia kĩrĩko tondũ nakĩo kĩrĩko nĩ kĩa goro mũno koguo maroho kana hinya wa roho nĩ ũrutaga wĩra ona wa kwĩrĩhĩria na rĩu apostoli mũndũ ũyũ wohetwo rĩ angĩhota atĩa kwĩyohorithia rĩu tarĩu he handũ auga atĩrĩrĩ he mũndũ ũhoyaga akahoerwo nĩ aremirwo nĩ kuohoka hena roho muohete na hinya ũmuohete angĩka atĩa andũ a Ngai maũndũ maya nĩ mendaga ũgĩ mũnene tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manahoerwo nĩguo ona rĩngĩ mũndũ akaruta indo nyingĩ ona ũgakora rĩngĩ nĩ ũnogire nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo wagera nĩguo no nĩ kũrĩ ũgĩ wa Ngai no andũ aingĩ ũgĩ wa Ngai nĩ wagaga ona harĩa marahoerwo na icoki rĩrĩa rĩkoragwo rĩho nĩ rĩa kũhũthĩra njĩra ya ũngai ĩna ũgĩ mũnene tondũ no ũrutĩrwo ona igongona na rĩage o indo ũrutĩte ũkaga gũteithĩka na no ũrutĩrwo ona indo icio no teithĩke na nĩkĩo wonaga Jesũ kũhĩndĩ arutwo ake mathiĩte kũhoera andũ no mageria kũmahoera mahone na mathĩna mathire makĩhotwo no Jesũ oka ũndũ ũrĩa ũkĩhotekeka koguo nĩ kũringanaga no hoti na kĩhoti kĩrĩa Ngai ahete mũndũ na andũ aingĩ maũndũ maya nĩ mahotaga mũno nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nakĩo nĩ kĩendaga ũrikĩru wĩna hinya mũnene wa Ngai na ũndũ ũcio nĩ wagaga ihinda-inĩ rĩrĩ
koguo hinya wa maroho ona hinya wa mathina ona maundu maya wonaga mĩciĩ-inĩ itũ nĩ mathiraga ũngĩrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Ngai agatũma ũndũ ũcio ũcoke na thutha na ũkahotanĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Ndaria ũguo nĩ tondũ andũ arĩa ngĩhoyagĩra nĩ aingĩ ona okorwo hihi gũkĩrĩ o makĩnogaga tondũ nakuo gweterera ũndũ ti andũ aingĩ metagĩrĩra. To roho wa gweterera nĩ ũrĩ andũ anini mũno na roho wa gweterera nĩ ũrĩ maciaro mega. Na roho wa gweterera nĩguo tũmaga ona mũndũ atũrie kiugo kĩa Ngai. Wa gweterera to mũndũ tegweterera nĩ ahotagĩrwo thabarĩ-inĩ. Ndaria ũguo tondũ he mwanake wĩna mĩaka 20 kĩndũ agĩthiĩ kũrĩkia form 3 mũndũ mũgĩ akaiguĩrwo wĩiru no andũ wao. Mwanake akareherwo thigara nĩ kana akerwo ĩno nĩ ndaneo ũgucie no nĩ akĩgucagia thigara. To andũ arĩu nĩ makĩgucagia. Mwanake ũyũ thigara ĩno yake ĩgekĩrwo bangi no ndakĩgucagia bangi. Rĩu mwanake ũyũ rĩrĩa agucirie thigara na ĩna bangi na thigara ĩno nĩ kũrutĩirwo igongona, mwanake ũcio kuma hau ũhoro wa cukuru ũgĩkinya hau. Koguo gũthiĩ cukuru gũgĩtĩra. Mwanake ũyũ twarĩ mwanake mũgĩ ũhoti wake wothe ũgĩthira. Koguo meciria make makĩharagana. Rĩu agĩikara mũndũ ũtaremenya na nĩ mũndũ ũrarĩ mwega no nĩ roho wa kũnũhwo. To naguo maroho ma kũnũhwo ihinda rĩrĩ nĩ maingĩ mũno na andũ matirendanĩra thayũ aingĩ. Ona andũ anyina ũmwe nĩ ũgũkorwo makĩkana o maũndũ ma tũhũ ma kũnyarirana. Ona mũrata nĩ ũgũkorwo agĩkũnyarira. Na nĩkĩo nĩ ngwĩraga ũgathomaga ibuku rĩa Mika 5:7 ũkaigua ũrĩa rĩkwĩraga atĩ ona ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ waku reke mũndũ ona ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ndakae kũmenya maũndũ maku mothe. Ũcio nĩ mũtimia. Rĩu ũcio nakĩrĩ mwega. Rĩu angĩkorwo mũndũ wa nanja ũcio nĩ ũgwati mũkĩru tondũ mũtimia no mũkĩhoe na ũndũ ũcio ũkĩagĩrĩre. Koguo andũ a Ngai nĩ kũrĩ maũndũ mendaga ũgetwara wĩna ũgĩ wa Ngai ndũkae gwĩkora thĩinĩ wa ũritũ. Koguo andũ a Ngai thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩu mwanake ta ũcio tũkahoya nake Ngai akamũiguĩra tha na meciria make Ngai akamarahũra to nake Ngai nĩ arĩ tha na nĩ endaga kuonania hinya wake na nĩ endaga kuonania ena hinya nĩ muoyo na nĩgetha andũ acio ngoro ciao na hinya wao ũgaconoka magaconoka nĩgetha riri wa Ngai ũgatũra wonekete. Koguo andũ a Ngai nĩ kũrĩ mahinya na mahinya mau nĩ mekwenda kũhoerwo mũno ihinda rĩrĩ to nĩrĩ ũgwati na andũ aingĩ to nĩ mahoeirwo mũno nĩ gũkwendekana ũgĩ mũnene wotorania na ũgĩ wotorania nĩ wonekaga harĩ ũhoti-inĩ ũcio wa Ngai. Koguo andũ a Ngai maroho nĩ maingĩ ta rĩu nĩ kũrĩ roho wa kũgacĩra. Ĩni tondũ nĩ ũgũkora mũndũ ona kũgacĩra no roho no roho na nĩ roho mwega ũcio rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ambĩrĩrio kaũndũ kanini kagacĩra kaũndũ ona ũrarora ũkona gaka gatirĩ kĩene ona ndũngĩtindanĩra ona maitho maku matingĩrora na kũu no Ngai akambĩrĩria mũndũ ũcio handũ hau hanini ũcio nĩ roho mwega. Mũndũ ũcio ũgakora nĩ athiĩ na athiĩ biũ. Ũgakora mũndũ ũcio Ngai amwambatĩria athiĩte na roho ũcio mwega atherema na mũndũ ũcio ũgakora nĩ ahotanĩrwo. Andũ aingĩ makoranagia mũndũ ũyũ no kawĩra kau kana harĩ maũndũ mangĩ hihi mathiri ekaga to no ko mũndũ ũyũ nĩ mũitũ ũtukũ rĩu gũgacarĩrĩrio yũndũ nditũ no mũndũ ũyũ nĩ Ngai ũmũtwarĩte akamwambararia nĩgetha ũhoti wa Ngai
ukorwo kioneka to Ngai ni ambararagia koguo to maroho moru marutaga wira ona roho wa Ngai ni uguthi ukore mundu ambiria gatuko kanini no Ngai agatuma mundu ucio akagea kindu gigwitwo supermarket wholesale mundu ucio gakora auma handu hanini muno hatari kiene handu o uguo no Ngai agatuma mundu ucio agie riri tonaguo riri wa Ngai ni endaga wonekane hari andu ake koguo andu a Ngai thiini wa mahoro mau mothe ni tukwendwo tukorwo tukimenya muno to ni njiraga andu aingi nginya roho wonaga andu makirora cancer muci umwe shukari muci umwe no kuri njira iregeragwo ya Ngai maundu mau ma mithiro Ngai akaigua tha akamarugamia tondu Ngai ena kihoti kiu na maundu mau marito Ngai ni ahotaga muno na andu a Ngai muthenya wa umuthi ungikarota kana ungirota wone wina mutoka igari ngari ino wone igwaku mucie na ngari ino ni urona ni njeru na ngari ino wone cabi ciayo cieho no iri haraihu ukoragwo kionio wina kirathimo no kirathimo giki ni ugukirimira nigetha cabi iria wigwatire cabi ino wigwatire koguo ungikona wina ngari na wona gicabi cie haraihu ni kuga wina kirathimo no kirathimo giki ni ugukirimira na wakirimira ni ukwigwatira koguo andu aingi marotaga uguo kiu gikogi kirathimo no ungirota wone ino ni ngari ngari onage ndiri na maguru na ni mahuhuku kana igereirwo mahiga ni kuga wega we uritu uri ukugerera muturire-ini ni uritu munene muno tondu ni kuga kirathimo giaku ni gitomete na ungikona na ngari wi kiroto-ini wonage rangi wayo ni muru muno ndire icio ni kuga handu hau ni ukuhoya Ngai muno nigetha ndukae gwikora mathina-ini ma gutura tondu yaigirwo hau ni kuremwo ni guthie koguo nyamu iria ndingithie koguo nae ni kuga thabari ni ya kurema riu no uhoeirwo Ngai na gikiro kinene niguo arahuke ugie uhotani na andu a Ngai ona ungirota wone kwanyu mucie kana wone wi kundu guku wonage kwina mai kana wonage kundu guku kwina sife jigiko ni kuragera kundu kwina giko kwina magigi na kundu ratendera mai-ini ucio koragwo ari roho muru wa gutoma koguo mundu wothe urotaga akona mai-ini ni roho wa guteretha na hindi ciothe kioro kingithio ni gutoma gitomaga koguo ungiona ukorwo ni urotaga na mai kaingi ona maigo kana momo ona kana ukorwo urarota kundu kwina siviji urona ni magigi urageria gucema ugithiaga ni kuga he maroho moru makwandamite na gikiro kinene muno na ni maroho maguguthinia tondu roho wothe wa mai ni kuga ni gutoma nikio wiguaga kana wothoma maandiko ukaigwa yuhu akiaria uhoro wa gutoma koguo gutoma ni guthira gutoma ni guthira na gutoma ni ta gukua to kindu kiu ni giathira hinya koguo roho ucio ni wenda kuhoerwo nigetha undu ucio Ngai agukinyanirie wega wake ume uritu-ini ucio uhote guthie thabari kundu kwega gutheru kuri na riri na riri munene ungikarota murata wa Mwathani urote wone kuria wakoragwo tene kwanyu mucie kwanyu wone ni kuo uri ringi wone ni kanyumba kari ka ndoro ga tene muno ugakoraga nyumba iyo ina rurenda rwa bombwe no ugakoraga nyumba iyo ona uri kuo ni urona ina kigigi fulani ni kuga wega he roho wa gugucokia na thutha ungikarota uri kwanyu wone kundu nginya watuaga macani tene kana kundu wathia kuria kienda gutua thara kana kundu wakuaga ngo na kuu kwanyu mucie na ni tene
ucio ukoragwo ri roho wa kuga ndungihota guthie na mbere koguo hena roho murito muno na wina hinya munene muno uragucokia na thutha kundu kuraihu koguo ni kuga wega roho cio ri ona ungikorwo wandikitwo kundu wira ni ukuona ni wathie no ndunatherema ni wathie na ringi no wahutwo ni wathie waruta ihinda no kindu kiria giothe uronete ukiuma kou giothe ukona ni gioka ni giathira ucio ni roho umite na kou kwanyu mucie wa tene ukumonitaga ugagucokagia kuria gicagi nigetha muturire waku ndukanatuike ni wagacira koguo ni kuri andu aingi muno marotaga iroto cia mihiriga mingi muno na tugagitaura nao kuringana na uhoti wa Ngai na maundu mau Ngai agatuma matuike ni magirira koguo ihinda riri turi ni ihinda riega to ni rio rito na ni ihinda ria kiugo kia Ngai gikihingio rathi na andu ni monete mathina maingi muno na moritu maingi muno muturire-ini no ni atiriri ni kuri hinya wa Ngai uhotaga maundu mau na muthenya wa umuthi gwenda tuthome ibuku rigwitwo Thaburi 40 tuthome Thaburi 40 tuigue ciugo cia Mwathani ciugo cia muoyo na ciugo cia gututuria turi njira-ini ya uthamaki uyu tweteirwo ni Mwathani uthamaki tutangirira gukorwo thiini waguo koguo andu a Ngai tuguthoma ibuku rigwitwo Thaburi 40 twambiririe hau imwe tukinyie o hau igiri na Ngai ni tukinyie hau ithatu na Ngai atwike wega amen. Thaburi 40 twambiririe hau imwe tukinyie hau ithatu eni ndetereire Jehova ongiririirie nake agithikiriria akigua kiriro giakwa nie andutire irima ria muro thiini wa ndoro yari ndenderu agikinyithia maguru makwa iguru ria rwaro rwa ihiga agituma ndihande wega ekirire rwimbo rweru kanua-ini gakwa rwimbo rwa kugoca Ngai witu na ruo andu aingi marionaga uguo magetigira nao makehoka Jehova niguo ati marionaga uguo magetigira nao makehoka Jehova niguo we we hau urathikiriria ni kuri andu mangihoka Jehova ni undu waku kiuria ni kiu kana mundu no nire muthiro niguo kana ukorwo ukuonekaga ta wina githima no githima kiu gigakorwo ni gia kuhunithia koguo gukaga kindu niguo thiini waku kingigocithia Jehova muturire waku to ni ciugo cia Ngai iroiga ni uri undu ungituma Ngai agocwo ni uri undu Jehova ungituma riri wake wonekane kana no kuinaga mathina na maruo kana no gutura kiugo giki kia Ngai wonaga ta gitari hinya koguo mundu uyu uhoti wake agakorwo kuri handu angi agitwarite tondu mundu wina Ngai ri ni agiriire gutuma kiugo kia Ngai kigocwo na kigocwo na giture gitikite uhoro toyu turathoma wi thiini wa Thaburi mundu ucio ni atikire we ni utikite no ri thiini wa uhoro uyu ri uri thiini waguo wega nigetha ciugo icio twerwo hau mbere tuone kana ni ukoragwo ugiciuma thutha kana ni gutongoragia ati we no hoti wa gweterera Jehova we no hoti ucio tondu mundu wetagirira Jehova ndaconokaga na mundu ugweterera Ngai kana Jehova mundu ucio ni arithagio urithio-ini wohotani gikiro-ini giothe kiondu urio wothe angikorwo ethiini waguo wina hinya atiriri ndwari we nayo no ugocithie Jehova nayo to uria Ayubu agocithirie nginya andu aria moigaga ni ehitie Ngai makiona ni kuri hinya wa Ngai ndwari yo we nayo no igocithie Jehova ona ndwari thiini waku gukorwo kwina githima kiri muoyo ohodo undu wothe wikaga nginya wira uria urutaga no ugocithie Jehova ati wabici yaku ni ukugocithia Jehova kana andu makiuma kou
mariumaga na mĩario ya gũkũgeka niguo tondu thĩinĩ waku gũtirĩ na maciaro maũndũ marĩa wĩkĩte na moru gũtirĩ na ũhoti wa wega wa Ngai thĩinĩ waku niguo nĩ kũnyarira na gwĩtia andũ indo ciao mathire koguo gũkariga thĩinĩ waku nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgocithia Jehova ciana-inĩ ciaku kũrĩ ũndũ ũngĩgocithia Jehova kanitha ũrĩa ũthomaga nĩ harĩ ũndũ ũngĩgocithia Jehova wĩra ũrĩa ũrutaga harĩ ũndũ ũngĩgocithia Jehova kĩu nĩ kĩũria ũrorio nĩ maandĩko ma Ngai nĩ harĩ ũndũ ũngĩgocithia Jehova naguo we nĩ ũrĩ ũhoti wa gweterera Ngai nĩ ũrĩ ũhoti kana ũtũraga wetagĩrĩra Ngai no huthu ugakorwo nduri uretereire Ngai wothe ni waharagana ona wetereire tondu wetereire utari na gikindirio ukaga wega wa Ngai thiini waku koguo undu umwe ugaturira miaka mingi utegukinyanira na ihinda riri turi andu aria ingi mari kuo matihotaga gweterera Jehova wega ona ingi matiri uhoti wa kwihoera na ni wagire kugia uhoti wa kwihoera tondu uri na ciana tondu wina wira uraruta tondu wina uhoro wa Ngai witikitie thiini waku itikira kwihoyagira ona ugokiraga utuku ukeyuma ukagia kihoti kieru gia gwita Jehova niguo Jehova eriri-ini wake agagwitika undu-ini ucio kurituheire undu ucio ugukuite meciria maku magathira uhoti waku ugathira itikira gukiraga ona utuku nigetha wiyume uhoro ucio wa Ngai wendaga ugakorwo ndurenda kuriha thogora ukariha thogora wega wa Ngai ukoneka no uhote guthiaga na kanitha tondu ingi matigithia kanitha marumaniriirie ni agathie mweri rita rimwe koguo mundu ucio no nginya arikorwo ni maundu marito na ni mamurikaragira koguo ni aguturia kanua gake uhoro wa guteta no nuo wagite gweterera Jehova na agakindirika koguo muthenya wa umuthi murata wa Mwathani mundu wothe wetagirira Jehova mundu ucio ri ainaga nginya rwimbo rweru mundu ucio akoragwo na ugoci mweru mundu ucio nginya uhoro wa thaburi ni ahotaga gucina rwimbo na gikeno kinene tondu moko-ini mega mohoro atangihotwo koguo mundu wothe ri nierute gwetagirira Jehova agatwarana nake na ni ari kinyaga na mundu twaranite na Jehova akinya acangararaga ta njata no hotani munene akagocithia Ngai gocithia Jehova ni undu wa gutura njira-ini ciake na Ngai arathime kiugo giake to kiugo giake ni muoyo na no nginya giture Ngai amurathime na muthome thaburi iyo wambiririe hau imwe uthiurikitie yothe waigwe mundu wetagirira Jehova maciaro maria agiaga no urore kana maciaro mau uri ona umwe wamo angiko hatire wambiririe gucaria riu Jehova na njira iria yama na njagiriru ya kihoto na kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi giatuhe uhoro ucio na ni mwagiriru na Ngai arathime kiugo giake amen God bless you amen thank you so much Apostle Manoa ni undu wa kiugo kiu ati gweterera Jehova ni gweterera ndeterere Jehova ungirireirie na akiakinyamukiria akigua mukayo wakwa na ni gukaya akinginyithia handu haraya na iguru niguo koguo akimweheria itomboya-ini akimweheria itomboya-ini kigiriko-ini kiu giake kwehererio maundu maria marito utangihota kwiyehereria koguo agakuoya agakuruta agakuoya handu haraya koguo ni kuga ena bata nawe to ni akuoya koguo onawe ungiona kindu kiri handu horu ni kuoya woyaga ukaiga wega handu hega koguo Ngai akuigaga handu hega na agagwikira rwimbo rweru na agagwikira thaburi koguo urinaga wina gikeno gia gutura na kina thayo wama uria wagaga ngoro-ini nyingi thiini wa ritwa ria Jesu amen Thank you so much Apostle Manoa. Amen. Ndoya ni ukumahe namba yaku ya thimu. Umere uria mangikuona na kuria ugukoragwo guo. Niguo. No coke utuhoere turikie. Thank you muno. Niguo.
Twambe tuhoe. Twambe tuhoe. Namba. Niguo. Mwathani, we niwe tawa. Amen. Tawa na kimuri kira kimurikaga thi yothe. Mahinda na mathaa na muturire wa kindu giothe ukoragwo wi moko-ini mwaku. Baba, nyamu ciaku cietagwo ikamire. Andu aingi ni marigagwo kiria iriaga, no ni iriaga na igatoha tondu Ngai no cirathimaga. Undu wothe ni wikakaga Ngai hena gitumi giaku. Amen. Na gutiri undu Ngai ukumaga na thutha. Andu akure aingi ni maremagwo ni gugweterera, no ni ndamahoera Ngai magi uhoti wa gugweterera, na niguo mathina mao Ngai uhote kumoya, umoe handu haraya na iguru. Maigwire tha Ngai ni undu wa witikio baba gukorwo unyihite. Ndamahoera Ngai magi kihoti kieru gia guikaraga njira-ini ciaku, njira iria itumaga mundu ature atikite. Marathime na kiugo giaku kiria kiri muoyo. Ngai reke matige kunogera rugendo-ini, reke matige kunogera weru-ini. Marogea hinya mweru kuna uria ugutuma Ngai magie ndugu na mature njira-ini ciaku. Kiina murage githithi, kimathikagiririe, kimaiguage mahinda mari mothe, riria kuri utuku, ona riria mundu ehingite na atehingite, riria mundu oritwo ni hinya, ona riria mundu akenete, Ngai ukamairigagira. Na Ngai tondu ni wiguaga, na andu aku aingi ni mathinikite, amwe makaga mawira, angi makona mawira makabutwo, angi makarwara, angi makanyamarika. Ngai othere moe handu haraya na iguru, monage uhotani waku. Na Ngai tondu uritha na nduteanagira mauthi, uroigua ciugo ici, ucige muthithu-ini wa ngoro yaku kuria wikaga maundu mega. Maigwire tha Ngai, wega waku Ngai reke ukorwo uri tawa wao, reke ukorwo uri kimuri kiao, ona hinya wao mahinda mari mothe. Hinya wa mucukani urohotagwo thiini wa ritwa ria Jesu, na kio kiugo giaku Ngai gicangararage na giture kiri muoyo tene na tene. Twahoya Ngai tukwihokete maundu-ini mothe. Bururi witu Ngai urathima, ciana citu Ngai urocirathima, kanitha citu urocirathima, biacara citu urocirathima. Maundu mothe Ngai twamaiga moko-ini maku, twihokete riri no torania waku, na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Andu a Ngai, namba yakwa ni 0706 874 216. Namba iyo niri WhatsApp, na ugikona prayer request no utige hau. Ndakena ni kwaria kiugo kia Ngai. We nawe tutwaranaga hamwe Ngai akurathime, ugathikagiria ciugo ciake na ugacihe handu thiini wa muthitho wa ngoro yaku. Aria tuonanaga nao Mande haria Githurai, Ngai amarathime. Ona aria tuonanaga Nyeri, Ngai amarathime. Ngai amwike wega na mutongorie hamwe nari othe. Ngai amateithagia makahe fare ya guka guku itura riria Nairobi, Ngai amarathime. Ona aria maheaga kindu gitwo airtime, rathimo-ini Ngai. Ona aria mahoyagira, ona aria tuhoyaga nao, Ngai ameke maundu mega mari riri na mari uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime. Amen, amen, amen. God bless you. Thank you so much Apostle Manoa. Amen. Ngai akurathime muno. Amen. Nikuonaga ihinda ria guka guku. Amen. Kuheana kiugo kiu kia Ngai. Ero ritu Ngai amurathime na mwike wega, ni tumwendete muno makiria. Amen. Mugie na ihinda riega. Thank you.